Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi uria urugoretie waki wa thitĩnji ya Makongeni nĩereire aikari ati thirikari iri na mubango wa gwaka thitĩnji ingĩ ta Gĩthũngũri, Gĩthũrai, Karuri na kwa Maiko arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia rĩera rĩega rĩa ũhũri wa biacara kũrĩ aikari a Kiambu. Oho gavana nĩeranĩire kũgathĩka matawa nĩguo kuongerera ũgitĩri wa thitĩnji ĩno, gũkũ akĩrĩra ahũri biacara ati arĩ na mũbango wa kũmateithĩrĩria harĩ waki wa nduka cia kĩrĩu iria igũkorwo thĩinĩ wa thitĩnji ĩno. Kĩharo twarĩkia gũthondeka nĩ gĩa service na nĩ gĩa kũhakikisha atĩ mũhũri wa biacara mwene matatũ, mũndũ ũraingĩra ngari-inĩ ena handũ ekũhota gũthiĩ handũ hena gĩtĩo, kana tiguo. Ya mwisho hii mahali tucoke tũhũre handũ haha matawa mega mothe ma solar, kana tiguo andũ aitũ, nigetha stage ĩno ĩkorwo haha nĩ handũ atĩ ona angĩkorwo ũroka kũhaica ngari thaa 3 cia ũtukũ, ũroka handũ hena ũtheri, handũ hathondeke wega. Aikari nĩ makenereire mũbango ũyũ, gũkũ Kĩnyanjui Mbũrũ ũrĩa nĩ mũikari augĩte atĩ hau kabere kwaura nĩ kũrarahaga maĩ, ũndũ ũrĩa ũrahotomagia ũkui, no mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia nginya ngari tondũ nĩ irathũkaga na ihenya. Venye hii uwanja iko imetengenezwa, yani wadhi walikuwa na struggle sana, juu walikuwa wanakuja wanapitia juu ya maji nini, unaona hii kurarahaga maĩ rĩu. No rĩu torora kone rĩu uroka haroka hakitwo, hii kiwanja kimalizika itakuwa chonjo. Mũhũri biacara Beth Njeri nake nĩ akenereire waki ũyũ, gũkũ akiuga atĩ nĩ ũgũteithia harĩ ahũri biacara tondũ hau kabere ti andũ aingĩ maraingĩraga thitĩnji ĩno, gũkũ agĩkenerera itua rĩa gavana rĩa kwaga kũmaingata thitĩnji. Nĩ tũgũgĩkorwo na ngumo njega ya kĩwanja gĩkĩ tondũ ta rĩu tene ũreraga mũndũ, ũrerezagĩra mũndũ harĩ ũrĩ, mũndũ agakũragia nĩkũ tondũ ona ndendaga gũkinya gũkũ nĩ ũrĩa hihi kũrakĩhana. No rĩu angĩkorwo tũtigũkĩingatwo nĩ wega tondũ ona no tũgũkĩona maciaro na mũndũ ona nĩ ekuongerera stock kũringana na ũrĩa gũgũgĩkorwo kũhana. Hakĩrĩ ũguo, aikari nĩ maroria thirikari ĩteng'erie waki ũyũ tondũ kũrĩ na mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũchoki.